ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩthũ
ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Wakikana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai ithuĩ twĩho na twĩna thayũ wa Ngai na twĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩho menyereirwo nĩ Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe ngĩhoya anjiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ ngĩhoya kũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe nawe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkehokerwo ũrĩa harĩ ũrĩ tũkehokerwo na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai maũndũ-inĩ mothe na nĩ ihinda rĩa kwaria ũtugi witũ Mwathani arogocwo mũno sana thĩinĩ mĩtambo-inĩ TV na ũtungata wĩhokeirwo nĩ Ngai o harĩ ũrĩ ũigue wĩna thayũ na gĩkeno na ũigĩire nĩ tondũ wa wega Theophilus TV mũrata wa Ngai.
agioka agetorokera gwitu akinjira kuma muthe nakana nyone na murio mwanake nake akithiga nindarerira muno onginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩ woĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia na nĩ ũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩ ĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ niĩ
ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na nindatinda wega menyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngakena ni kumenya thayo na gikeno iheanagwo ni Ngai. We kuria watinda atia kuri urire uikarite atia ni umenyereirwo ni Mwathani. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. We karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai, na twi haha nigetha tutungate nie hamwe nawe utungata uria tuhetwo ni Ngai na hinya uria tuhetwo ni Ngai tumugocithie naguo na tumutiithie naguo. Tuli mahoya-ini ma hwaini thiini wa Theophilus TV, na we karibu sana o kuri uri, aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa Facebook, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, kundu gutiganite. Ngai witu amurathime muno muno na amutoranirie. Mwi karibu sana nigetha tuthie na mbere na uria Ngai witu atuhaririirie kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Na Ngai witu ni njui ni egwika maundu manene, ni egutuma tumenye, tutaukwo, tuigue, tumaniririe mundu na uria ungi, twikirane hinya ni tondu thii ino ni nditu, na ungiaga mundu mugutwarana rugendo-ini, mundu mukumaniriria no kurituhe muno. Uguo tukuingira mahoya-ini nigetha tuthie na mbere no tungata witu wa hwaini wa muthenya wa umuthi. Rekei tuhoe. Ngai tondu ni uri tha nyingi ona ni uri utugi muingi, ndagutia muno na ndakwambararia muno ni tondu wa wihokeku waku. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa kiumia kiu kirikitie guthira, ni ukoretwo twaranite na ithuĩ utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Ni ukoretwo tumenyereire no tuhotanite no tuhotanire, no gatuma tuigue na tumenye na tutaukwo ni maundu maingi. Ritwa riaku rirotugira Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti, ni utuhete ihinda ringi ria gukorwo turi mahoya-ini ma hwaini. Ngumo na ugoci ni ciaku. Ni twagucokeria ngatho muriithi mwega, ni twakwambararia we Jesu kigongona githeru, ni tondu we niwe watwihokera ihinda riri na ndagika-ini ino tukorwo turi utungata-ini wa mahoya ma hwaini, tukiambiriria wambaniririe na ithuĩ na tugitungata witikire gukorwo wi Ngai witu. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu na meciria maitu, thamakira mĩĩrĩ ĩno itu. Turuwirire kuri uru wothe uria uhaririirio ni Saitani, turuwirire kuri mbara ciothe iria ihaririirio ni ndaimono. Tuhotanire Ngai no tuhithe handu tutangikinyirika ni thu, ni tondu thu citu iracerania na ithuĩ muthenya na utuku. Tuhithe ni tondu ni uri uhoti handu tutangikinyirika. Tuhithe ni tondu ni uri uhoti handu tutangionekana. Garurania mithiire ya thu citu itigatukinyirire na kuria turi ni tondu ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru. Wiohithaga andu aku tuhithe, aria turi thiini wa bururi wa Kenya na aria turi thiini wa mabururi ma nanja tuhithe. Tutigithukanie Ngai kigongona kia mana premature death, tutigithukanie na kinyaririko kiria kiri kuo thiini wa muhuro wa riua, tutigithukanie na mbara ciothe cia Saitani ni tondu wi hakuhi kugira kanitha waku. Jesu kigongona githeru, ithuĩ ni tukwĩrirĩirie muno na tugakwenda muno, na tugatua matua mega na marumu ma gukwambararia na gugutugiria ni tondu ni uri tha. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, we wi Ngai mwihoko witu. Ritwa riaku rirotugira. Twiga moko-ini maku tugikwira ni thengiũ ni tondu wa ugitĩri na umenyereri waku. Twagucokeria ngatho ni tondu ni tumenyereire kiumia kiu kirikitie guthira, tugetikia ona giki kiumia ni ugutugitira na ugitĩri waku Mwathani, handu tutangikinyirika ni Saitani,
handu tutangikinyirika ni aria monuhaga miri na aria monuhaga ngoro cia andu. Tutingikinyirika ni aria maitaga thakame na aria moraganaga, aria mabangaga kuraga andu aku Mwathani na aria mabangaga kunina wira waku. Jehova, matingituana na matingitukinyira ni tondu wa unene waku. Twahoya Ngai kigongona kia matu-ini utuiguirire tha na witikire guturirikana ni tondu ni uri hinya. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini ndagika-ini no na ithaa riri. Na Ngai kigongona kia matu-ini ndaria utugi waku iguru riao, ndaria wihokeku waku iguru riao. Tuhithe uturuwirire no tuhotanire ni tondu ni uri hinya Mwathani. Tutigithukanie na uru wothe wa daimono na mibango yothe ya Saitani. Jehova, gitira andu aria uthurite no kamura. Gitira andu aria Ngai kigongona kia marakurongoria na manaroho. Tugitire ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ndaria kirathimo kuri aria turi nao thiini wa bururi wa Kenya na aria turi nao thiini wa mabururi ma nanja. Matungate ni tondu ni uri tha. Tungata andu aku no mateithie no teithio wa matu-ini. Utugitire no gitiri wa matu-ini. Tuteithie no teithio ria umanaga na kuri we Ngai kigongona kia ma uria utangikinyirika ni Saitani. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. We niwe Ngai witu na niwe mwihokeku na niwe mutugi. Ni twakwambararia muthamaki wa thamaki. Tukiambiriria tungata wa kiumia giki twi moko-ini maku. Ni tukwenda kurutwo niwe, ni tukwenda guthomithio niwe, ni tukwenda utugi waku Jesu kigongona githeru. Tuhe Roho mutheru wa Ngai atutongorie na aturute na tuthomithie maundu mothe ni tondu ni ari uhoti muingi na maundu maria tukumenya tutaukwo nimo. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini tuteithie kugaruruka nigetha tuikare uria kiugo giaku kihana. We wi Ngai witu na wi gikeno gitu, maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto,
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie muno maũndũ-inĩ mothe, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, thayũ na gĩkeno itorane hamwe na inyuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũmuona na kũmenya mwĩna thayũ na hinya wa Ngai, na kũmenya mwĩna thayũ na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na ngamenya Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na ngamenya Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka.
Wikendi itu irarĩ njega, yakwa ĩrarĩ njega, yaku nĩyo itoĩ ũrĩa ĩrahanaga. Bwana asifiwe sana. Yakwa ĩrarĩ njega mũno na ĩna hinya wa Ngai na ĩna thayũ wa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa harĩa tũrutĩte niĩ nawe. Hena harĩa Ngai atũrutĩte na hena haha Ngai witũ atũkinyĩtie, no ririkane kwĩna harĩa Ngai witũ atwerekeirie. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna stress ciondo na ndũkaigue wĩna thĩna wondũ. Mwene thayũ nĩ Ngai ũyũ tũramathia na twĩ wabici-inĩ yake. Na rĩu wĩ wabici-inĩ ya mũndũ rĩ, no nginya agũthikĩrĩrie tondũ nĩ ũingĩrire wabici thĩiniĩ. Na rĩu twĩ wabici thĩiniĩ, kwanja kũrĩa kwa VIP. Bwana asifiwe sana. Na no nginya tũthikĩrĩrio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Mathaithana maku Ngai witũ nĩ amaiguĩte. Mahoya maku Ngai witũ nĩ amaiguĩte. Na ti andũ aingĩ thĩiniĩ wanyu matarĩ acokerie mahoya. Ti andũ aingĩ tũtarĩ acokerie mahoya. Ũngĩtara kuma harĩa twambanĩrĩirie na nginya hau tũkinyĩte, nĩ njũĩ nĩ wonete Ngai. Wĩna ũndũ ũngĩruta ũira naguo, uge nĩ nyonete Ngai kuma rĩrĩa Ngai anyitithanĩrie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ngwenda Ngai atũtongorie, na nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũkorwo tũgĩkanja na tũkĩregana namo na tũmarutĩre igongona ma 2022. Noguo nĩguo ithuĩ tũrũgamaga. Nĩ twendaga tondũ andũ othe mateng'eraga 31st. Laini ĩkoragwo inene ya kuoya mabataro mũno. Bwana asifiwe sana. Already ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie maũndũ marĩa twĩrĩte Ngai. Mwaka ũrĩa ũngĩ Mwathani-rĩ, nĩ tũkwenda ona na nĩ tũkwenda andũ aya makuone na makũmenye na magũtaũkwo. Na kũrĩkĩrĩria ũndũ ũcio tũkarĩkĩrĩria mweri 3 kũrĩa Kawangware. Tũtietagĩrĩra prophecy ya 31st tondũ Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu. Ndaragio hĩndĩ ĩyo 31. Ngai aragia tene na Ngai aguũragia maũndũ tene. Ũguo nĩ tũprepayaga kanitha wa Ngai ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra ihinda ta rĩrĩ, nĩ tondũ wa mũthenya ta wa Friday. Na mũthenya ũcio nĩ ũkoragwo wĩ witũ wa igongona inene, itegũtinda ngĩtangatha maũndũ maingĩ, tondũ na thĩiniĩ wa thĩ ya kĩroho no gũkoragwo na tũrĩa nĩme tũnogaga nĩ kwambata irĩma-inĩ, twetagĩrĩra twambatĩrwo. No gũkoragwo na andũ metagĩrĩra maigue ũrĩa Ngai aroiga moige guo, tondũ nĩ moĩ mũtihĩtagia. No ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu, tondũ nĩ marĩtio ũhoro wao nĩ Isaia na Jeremia, ũhoro wa andũ arĩa maiyagĩra ũnabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo ngenda gũkũririkania mweri 3 Friday, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gũikara andũ meiguĩte, na ndoiga andũ meiguĩte-rĩ, andũ nĩ agima. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhota kuoya mathaa maku 24 ũikare wĩiguĩte, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno.
na nitugukorwo tugithaitha Ngai na tukihoya Ngai tondu maundu maria maingi Ngai aguũrĩtie ni aguũrĩtie, maundu maingi maria Ngai onanitie ni onanitie, mangi maritu, mangi mari thithi, mangi mari ruo, no Ngai ni Ngai. Ona riria wikarite uguo wi wiki ri, ta hoyagira ukingwetaga na ritwa, tiga kunjorota uga Ngai ririkana ndungata ĩno, njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri. Ona ndũgatithie ũkĩhũthĩra Nding'ũri, hũthĩra rĩtwa John Gĩthire. Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi. Nĩngenetio nĩ hinya wa Ngai, na Ngai ndarĩ arahitha ũndũ ndundu, na Ngai ona we ndegũkũhitha ndundu, na Ngai ndekwaga kwaria na andũ arĩa marĩ ake, na andũ arĩa maramũrongoria na mana roho. Ũguo Ngai nĩ egũtũteithia tondu ithuĩ already wĩra witũ nĩ tũrutĩte. Wĩra wakwa ta mũthĩnjĩri nĩ ndutĩte. Mũthenya wa mweri 3 nĩ confirmation, na nĩ tũĩ kũrĩa Ngai witũ atũgeragia, na rĩrĩa Ngai witũ aheire revelation ĩno ya kũhoyaga mbere, andũ matiataũkagwo na matianyitaga nĩ atĩa ndĩroiga. Marigaga ũyũ nake arũgaga mbere ya ndarama, tondu ithuĩ mweri 31 koragwo arĩ mweri wa gũcokia ngatho, mũthenya wa gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa Ngai kũigua mahoya maitũ na gũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa igongona, na ti igongona rĩrĩa rĩthiagwo moko matheri. Nĩ tũkoragwo na ũtana na wĩheani ũrĩa Ngai witũ angĩgũteithia. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũgunĩkĩte naguo, nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũteithĩkĩte naguo, na nĩwe ũĩ ũngĩambararia Ngai waku atĩa, na nĩwe ũĩ level ĩrĩa Ngai akũigĩte na harĩa akũigĩte. Na igongona rĩrĩ rĩa ngatho nĩ rĩkoragwo rĩ na impact nene mũno, tondũ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩgĩtũtindĩka nginya mwaka wa 2022. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo ũngĩhota, nĩ tũkenaga nĩ arĩa marĩ na andũ ao gũkũ Kenya nao marĩ mabũrũri ma nanja, magatũma andũ ao thiĩ ũtũrũgamĩrĩre. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, tondũ nĩ ũmenyaga mũndũ ũgwĩtwo Loti ahonokirio hamwe na nyũmba yake, Nuhu ahonokirio hamwe na nyũmba yake. Ũguo hena mũndũ ũkũrũgamĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ ngorire andũ morĩtie ciũria nyingĩ mũno cia ũhoro wĩgiĩ project, kũhoera project iria twĩ nacio, na ndakora andũ nĩ morĩtie ciũria nyingĩ mũno, na ingĩ ciĩna tha. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũnjũririe atĩrĩrĩ, na Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Ambĩrĩirie project yarĩ ya milioni 5. Project yo yenyewe yarĩ ya milioni 5, agĩtara na agĩka maũndũ marĩa mothe endaga. No mũthĩ project ĩyo nĩ imũrĩte mbeca nyingĩ mũno, nĩ imũrĩte over 15 million. Na tondũ ndarĩ gũkuhĩ, ekũraihu, ndaigua ndahatĩrĩrĩka mũno, na ndaigua ndaga thayũ, tondũ ũici wĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, ũici wĩ na your brothers,
na your sisters, your parents. Riu undu uria uhatiriirie ni tondu mundu uria urari na project iyo ni baba wao mumuciari. Na akiurio ni nyina atiriri, wariganirwo ni thoguo. Okay, no horo gikinya ha. No tukiaririe maundu maingi uria tukiaririe, no ni tukuhoya Ngai muno indo citu itige kuhurunjuka na project citu citige guthata. He handu hakinyire Paulo akihita akiuga andu aya matikora, no marikabu ici nĩ ikora. Na gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio nĩ tondũ rũgendo rũu nĩ rwaritũhĩtio nĩ Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũretha indo na mathĩna maingĩ. Nĩ mũretha mbeca na ruo rũnene. Aingĩ anyu na mũraraga mũtarĩ toro, mũkomaga mũrũgamĩte. Nĩ njũĩ mwana nyararo na mwana nyũrũrio. Kaĩ arĩa mathire gwĩka atĩa? Ithe ndiguaga mwarie mũrĩmo, ithe ndigua mũrie mũrĩmo. Nĩ njũĩ na mwana era ũcio nditũ. No ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya na ndũkaigue wĩna thĩna. Tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa mweri 3, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre kũrĩ ũrĩa Ngai egũkorwo ĩkĩte na moko macio maku, tondũ nĩ Ngai. Andũ nĩ marĩtie mũno, ndieciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũgĩa na impact wa project, ndiecirĩtie, no andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ magĩ-complain, na angĩ magagĩkorwo magĩgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ maigua ũndũ ũcio matambĩrĩirie project. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũirĩtu ũnjĩrire nĩ arakarire mũno na akĩgũtha mami wao na thaburia. Athũkũmĩte mĩaka 2 sana our brothers, our sisters arĩa makoragwo na gũkũ mabũrũri ma Arabu nĩ mabiũ nĩ mageragĩra ruo-inĩ. Na ũkĩte ũgakora atĩ ũigĩte ũgũrĩrwo ngũkũ ndwagũrĩirwo, ũigĩte ũgũrĩrwo mbũri ndwagũrĩirwo, ũigĩte ũgũrĩrwo kea narĩ kaigana rĩa 50 na ndwagũrĩirwo. Ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũndũ. Rĩu kũnjĩraga okire agĩkora mbeca ciake aneanĩte 1.2 na ciarĩ cia project ya mũgũnda. Nyina amwĩrire nĩ ngũrĩte mũgũnda na nĩ ngũigĩire. Rĩrĩa akinyire orie nyina ũhoro wa mũgũnda na mbeca na maratathi, akĩmũria kana we nĩ bengi yake. Niĩ rĩu wanduire bengi yaku. Akĩhiũkĩrwo nĩ itua rĩa kũhiũkĩrwo, na tiwega mũhiũkagĩrwo andũ a Ngai mũririkanage tũrĩ ahonoku. Akĩoya gĩbũyũ gĩa cai akĩgũtha nyina gĩgĩatũka. Na akĩmwĩra mami ndigũtigithĩirie, reke thiĩ njũke. We nĩ akorire cioneka 900,000, ndinakiuga mũkĩrũe. Na ndinoiga mũkĩhũrane. No nĩ wega andũ mehokeke, no ririkane mwana ũcio nĩ waku. Rĩrĩa arakwĩhokera ciringi nĩ wĩhokete. Agĩkĩmwĩra niĩ nĩ gũkomba ndakomba, oya mbeca ciaku, no nawe ndũkanandue.
no kaguthwo uguo wagutha riu ri hoima bata wake wa maundu maya mothe kotangira mundu abohuruke mbeca ciaku ciho no ni huthirite 100,000 ni nguigire 900 kana nguigire ciringi 10,000 icio ingi njikite ona nona hoima bata wake nginya na wakuruma mwana uyu riu na thina no ni tukiaritie na ga make sure ni twaria nginya na muciari ucio tondu ndio ndungigigika no nginya ndigirire ni kwarugama guothe na tondu me muoyo we riri the better Ngai witu ni mwihokeku gitingitwo kirumi gioturika tondu mandiko muigite mundu wa gukagutha ithe kana nyina arokua gutira makania kana ni uturika kana niki kiugo kia Ngai ni kiugo kia Ngai na gitigarurukaga. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu ni turathie tukirutaga ari na ari ithe witu ndacoka na thutha hanini ni tondu wa muthenya twakorirwo tukihoera uhoro wa project ugakoraga indo cia kwiria wetha ni ihuthirirwo uru no ni ndiretikia tondu kwi Ngai matuini na magongona manyu ni murutite magetikirika ni Ngai mwako kiuga ni ukomanire kuri no ndu Ngai egwika kuri maracoka guku bururi wa Kenya mambiririe ministry kuri maraikaro ku mambiririe ministry kuo. Bwana asifiwe sana. Na kuri mekurutwo kuria mari matwarwo mabururi mangi nigetha mambiririe kiugo kia Ngai mahunjie kiugo kia Ngai na nikio tukwaragia rucini uhoro wa uhinga na Ngai witu ni egututeithia na tuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ugu ngenda kuga muthenya wa Friday wakorwo he mundu ungihota gutuma oke akurugamirire ni oke tondu ni njui ni kuri na igongona riria tukorwo tuhaririirie riria kiambiriria kia mweri wa mwisho ni tondu wa mwaka uria turorete gatagati-ini ka miaka iria tukoretwo tugika uguo ni kuri andu aingi muno mataukitwo ni maundu maingi na ni ndirikanaga igongona riu ringi ria mwisho last year ta miaka iri uguo itatu riari na ruo muno na riari na mathina maingi muno o nginya onani hari ni na nidageretio na njira nyingi muno ni ndirikanaga tutigitie thiko 4 ni ndathire Kawangware mahoya ngitongana na muiritu okite ihenya akiambata stairs-ini akigira hai mtumishi kwani umeenda kawathi na ni gukangukaga na ni ngukureheire nguku he nguku cia kuitwo thinje njithi igire ngimurora no Ngai ni ani minister ire twi wabici akinjira no giikuruka ndukageithie mundu na ndukoe kindu onaki na ni wega kugia na matu ma Ngai reke inde mwire ni mateithagia tugitungana nake batete ndakai ngukurehagira nguku ici nigetha thii ukarugirwo ni mama ngimurora ngimwira thiwire andu aria magutuma atiriri ndinoya nguku na ni ndathatia mikire yao ya maundu agicoka na thutha akijira manjirire ni ukuoya ni uikaine ni wendete nguku na gakima ugo Saitani okagira haria aramenya ni ukenagira ne kujirite ni ukuoya
na mekunjirite atiriri ndigirire ni woyona kana kabana waga gucioyo cihutie ucirathime tu marathimire ngimera we ngithie ngimwira korwo ciuma cia kuhotha kanitha-ini ri ta thio cigirira mathabahu-ini akiwa he komoto ni mingi agigithie ngiona uguo ti kuiganu ngira Ngai tondu ni wamburirio ndureke njoke kuo rucio na mahinda maria ndacokire kuo ni tondu igongona ni saitani niendaga kugeria uria ku make sure ni anyitithania magongona ogima nikiri na dio ni kindu magirwa iritu acakeru agioka ngimucekia mweru o haria pakaga gakari gakwa ge kanene kana ge kanini ri nikanginyagia. Bwana asifiwe sana. Jose sigino cia thiko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku abo tũhe rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mahinda maria ndathire kururumia ngari twakinya ho stage haria ndakigite gakari ndathi kururumia ngari to nini njui gutwarithia ngari uguo ni ndikuaga rimwe agioka muiritu mtumishi wa Mungu asifiwe. Ngimurora yana uyu ndikwariirio no ni ndirabatara roho mutheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ akijira nilikuwa nimekibishana na wewe ndathi kuria kanitha ndakora ni woima ngukaga gukurehera ngirici igiri wikire ngari ino maguta roho wa Ngai akindeithia akinjira mwire full tank. Ngimwira sasa nitaweka mafuta wapi na gari imejaa mafuta. Oigire atiriri, you are very sensitive in spirit. Tito gwikate athiri akiyaragiria njito gwikate hindi niguo muhariririe igongona iritu igongona rina mahoya maingi na igongona rina tha nyingi niguo turorete kuingira mwaka-ini wa ihinda-ini ria corona. Bwana asifiwe sana. No Ngai agituteithia nireke ngwire muriithi wi muriithi ni ukubatara guikara wiiguite ona taukagwo nginya ni maruga-ini maria urathi taukagwo nginya ni magongona-ini maria urathi taukagwo ona nginya ni mikawa iria iraingira. Ngai witũ ni atuiguirire tha. So uguo ni wega tuikare tuiguite niguo ngwendaga gukwira ni tondu wa muthenya wa Friday nitwanyitanira tuikare tuiguite tondu niho tugutwira matua
uria Ngai egwika na ithuĩ mwaka uria turorete. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega mwibange na mwitaũkwo na mwimenye. Ndurona kindu kibata ta kwimenya. Tungitungana na Spora Guru haria ati twatungana nake stage na ndiroiga makorobia ni moru. Utinĩtie ikorobia ũkĩrĩa. Bishop Mwathani arogocwo. No woneke totaremenya Spora Guru. Na ti moru ndũgũre ũthiĩ ũrĩre mũciĩ. Sawa sawa. Ati tutonganage ati hau rĩu ati na Stephen Muguti eraini-inĩ ya Mutura ene yendagio street-inĩ na ndiroiga nĩ mĩũru arĩa marĩa na arĩa mendagia me biacara-inĩ ati akĩrĩaga Bishop ndecirie nume Kamutura hajoke nyinũke we ingĩamba Mwathani arogocwo Bishop ingĩamba gũkũhũra iboko. Bwana asifiwe sana. Ni ũrabatara gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciĩko citũ reke ikorwo irio njega na irio honoku onacio. Ona rĩrĩa wĩ thoko korwo wĩ mũhonoku. Ona rĩrĩa mũkainĩ menya wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ matiĩtaũkagwo na matiĩmenyaga. Mangĩhũrwo iboko nĩ niĩ aya. Na ndigũcoka gũtiga kĩboko ngari-inĩ nĩ ũndũ wa nini. Nĩgetha ndakora mũndũ na mĩtugo mĩũru kamũgũtha ici. Mũciari mũgĩrĩ githĩ tũtiragwo ndaigagĩra mwana kĩboko thĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. So ũguo tũkorwo twĩiguĩte tũikarĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩtaũkĩtwo na mũno mũno tũhoere mũthenya ũcio nĩgetha Ngai witũ atũririkane na twĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrema mona kana karĩa gaku kanini ũkanyitĩte guoko karema kana kang'athia mũno ũgekaga nĩ tũthiĩ. Nĩ ũkũhũrwo biũ no nĩ ũgũkunywo hanini. Eni kana atĩ mbembe ya mũtungo stage ya matatũ. Spora Guru nĩ akwĩra nĩ discipline. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Uguo kuma ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũkĩambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ gũgĩkĩa Tuesday andũ nĩ marũgame mwanya-inĩ. Andũ nĩ marũgame mwanya-inĩ na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No andũ arĩa matithũrĩte kũhũrwo aya no ti kũhoti mbara njũru. Nĩ arĩrĩ nĩ andũ a Ngai magĩa na mũtugo. Nĩwe naruta Jesu Kristo kwĩ nĩ mathiĩ na bara magĩtua igira cia ngano makĩambĩrĩria kũrĩa nĩ kũhũta. Ũhoro ũcio warehire mbara atĩa? Nĩkĩo ngĩra kiugo Ngai tũgĩthomaga na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ngwĩciria andũ acio mena project icio nĩ maiganĩra. Tiga gũkua ngoro na tiga kuga ndũkũgeria rĩngĩ tondũ no ũrathũkũma mbeca icio ũrathũkũma rĩ ndũngĩnina ciothe na nda. Warĩkia gwakĩra mamu kanyũmba ka rumu 2 kana 1 rĩ onawe wĩcirie ũhoro wa gwaka kanyũmba handũ ũngĩũka gũkahurũka. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkua ngoro tondũ nĩ wagũire rĩa mbere. No tamenya kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ
ukuiguĩrĩire tha nawe rĩ githĩ ndũkĩohĩgĩte rĩu angĩkorwo wakĩndũma ndirakinyia riboti rĩ na kana ona ndĩ nayo nĩ mbara gwĩtia ĩkarehe maũndũ maingĩ rĩ so ũguo wĩmenya na wĩtaũkwo ona arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tiga kũrĩaga ngiri ũkanina teniĩ hũthagĩra mbeca biũ aca ndũgakue ngoro Masisi kũrakua ngoro nĩkĩ si bado uko kwa kazi wĩ wĩra tiga gũkua ngoro no nawe wakĩũhĩga wakĩgĩa na ũgĩ wa ũrĩa ũgũsave mbeca ciaku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku project icio to nĩ tũcihoire nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ rĩ nĩ igũka na nĩ ũkũrĩkia na ithuĩ indo nĩ kuongerera tuongagĩrĩra ti kwendia iria tũrĩ nacio hau mũnyite mũno Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana na tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maya tũtigũtinda tũgĩcokera mũno ũhoro wa project nĩ ndamũtarĩria wega ũhoro wa mahoya ma Friday na ndamũthaitha mwĩtĩkĩre gũkorwo mwĩiguĩte na ndũgatindie ũkiuga harĩ ũkũrũgamĩra mwanya-inĩ kana mathaa marĩa ũkũhota kũrũgama wahota kũrũgama mathaa 12 rũgama wahota kũrũgama mathaa 24 rũgama wahota kũrũgama mathaa 5 rũgama Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkae kũgiĩka kana gũthumbũka Ngai witũ nĩ arĩ tha andũ nĩ morĩtie mũno ũhoro wa magongona ma Balamu na nĩ arutire magongona marĩ maingĩ mũno no ririkana magongona maya arutaga nĩgetha atĩ Ngai etĩkĩre kũruma Isiraeli na nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ ndĩrona nĩ tũranyita ariũ na ithe witũ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo magongona maitũ nĩmo matũrumithagia kwĩ Ngai tondũ Balamu witũ ndeũĩ nĩ agĩte akĩhũthĩra kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte nĩ akuagĩrwo hakiri nĩ athamaki rĩu rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kuorota athamaki tu arĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩ ihinda rĩa kuorota mũndũ mũmena Kristo tondũ wĩra wa Ngai ũrarũo naguo na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani erogocwo haya ũngĩra njĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndekorire ndĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo na nĩkuo ngũrĩire nĩkuo ng'imarĩire na nĩkuo njĩkĩire maũndũ makwa mothe nĩkuo njĩkĩire maũndũ makwa mothe na rĩrĩa ũraririe ũguo nĩguo ndĩrataũkirwo ti nĩ tondũ nĩ ngereire ruo-inĩ niĩ ndigereirio ruo-inĩ no nĩ nyonete maũndũ marĩa mekagwo kuo ti mega na agakĩmandĩka hau ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ gũkĩigananio mathabu ithabu gũgĩtuĩka ũrĩa mathabu magĩthomagwo annually gũgĩtuĩka kwĩna mirioni 1.5 itaroneka ya kanitha rĩu kuorio kũrĩ Teresa akĩmaruma mũcemanio-inĩ mwĩciragia ngĩthiĩ kũiga mbeca bengi nyuaga maĩ mũtiũke mũigage
akiona haya itwe kanitha atiambire kurora gite kire ikarite na kana kigongona ki haria mbere riu hau ni hwambiriirie kuhinguka maitho akiona kabesa cia kanitha iriagwo kai kwina maundu mathia na mbere ka tari kanitha haya kaitha wangania ngirumana agiari uguo niki kanitha kwaragi uguo onake ndoi. Bwana asifiwe sana. Aroiga wega koiga ni bishop ndiri undu ndoi na riu ndaikarire nduma-ini ndionire mundu wa kunjokeria no ndirataukirwo ni kumenya kanitha wa Perigamo uri Yohana ati nikuo giti gia Saitani kiigagwo. Bwana asifiwe sana. Ajira Ngai ndiramenyire ndi mucererere riu ri waregete kwaria maundu maya tene niki ni ihinda ria Ngai nirio rikinyite nigetha andu matige kuohwo ni ndini andu matige kuohwo ni makanitha tondu makanitha ni matutharirie wendi wa gutwiria kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo na nikio koraga yaingiririe maundu mayo doctrines ciayo ikiingiria gategithimo na ndara na maundu maria mangi ona gutwika ni kuri maundu mamwe methini wa mabuku-ini macio makwa marutitwo kirikaniro-ini no ti mothe no ni ukoraga ni magarure hani na ugatwiria. Bwana asifiwe sana. Tukiohwo ni indo icio nicio cie mutwe ti kiugo kia Ngai ki mutwe mikire ya maundu ya udini niyo i mutwe. Na andu ti itheru ni twanohwo ni Perigamo miaka mingi ni twanohwo ni Perigamo miaka mingi na haha niho wonire bara ya mbiriria ya muroithe witu Paulo tondu agithie kurutana uhoro wa kigongona kia Ngai wa matu-ini na andu acio maciaritwo kigongona-ini kiu magakurira kigongona-ini kiu nikio mambiririe gwitana ukai muigue mururahunjia uhoro wa Ngai cia mukano uyu wa muhuhu aroiga atia angikorwo ni hindi iyo iriu. Bwana asifiwe sana. Ginya kiama kia Areopago gigitungana athuri aria mari hinya muno na mari igweta tondu kanitha wa Perigamo ni uri hinya waguo na makanitha maya ni matongaga muno ni metigagirwo ni mbeca na no meke anything kuraga ni moraga na makanina. Ndakwirire thiini wa kanitha wa Perigamo atungatiri ni mahuragwo na stroke na gukua matakinyitie miaka na 62 makua kuma 56 50 54 56 uri ukurite muno wonekaga ni akurire muno ni ikarire muno na rogo ndararoga kana 62 uri wakinyie 70 ni mbeũ ya Ngai etuaga ndamenyanagia nini njui gundu guku mutikaraga wega no niiri ikaire mugwika mwihitukire. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri ciana nyingi muno itigitwo cia ndigwa cia tungatiri ni tondu wa kunyuo ni giti giki gia Saitani gi thiini wa Perigamo. No horo uyu ginya ona makanitha maingi ma kiroho ni mataukitwo muno ni genetio ni Ngai ni atungatiri aria masupportete undu uyu ugakoraga mutungatiri ni a sacrifice atungatiri akiothe na kaingi makuaga na road accident akirigite gia Saitani gikuria. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga handu hau ni hakuagira atungatiri na road accident ugakoraga handu haria ni hathiragira andu atungatiri kanitha ucio ni monaga mitino muno na magakua. Bwana asifiwe sana.
na ndiwe kana ni uwi riu nguhuthira kiugo kiriko kehuthire kiugo yes for servants aingi aria maritaya ri matahandite mbeu njega ri mathia gukwira icagi-ini civil servant ni muruti wira wothe wi thiini wa thirikari uguo noguo na tungatiri mahana wona munabii muthuri mukuru ena maruru ma munabii mundu wa Ngai ni tondu kigongona gutiri kindu kia mutigeirie tondu ri wa kigongona kia Perigamo munabii muthuri mukuru ni agarurukite. Bwana asifiwe sana. Ukaigua mundu uri ari mutungatiri ukamaka. Ngai ni atuteithie na Ngai aturore ona riria tuguthie gukoma kaburi-ini na juga kiugo kiu andu makahingika. Jesu ndaigua thina kuingira nginya kaburi-ini aingirire gwa Sakaya kwa Lazaro. Bwana asifiwe sana. Akiingira kaburi ka Lazaro githiti mandiko moigaga ari na rithe witu muhingikaga niki na akiingira kuo tondu ni kwa muratawe arenda kuruta muratawe nduma-ini thina-ini gikuo-ini munungo-ini wa indo njuru. Juni rafiki yake akaingia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Diagite message more than 60 message cia atumia a atungatiri makwite. Ngai bishop tari ni urera ukarora ugeciria ni ri ugutumirwo mbere ukarora namba itihanaine ni urera nagi makaigatwo nginya manyumba-ini maria athuri ao mahetwo maria atungatiri tondu ni matiga gutuika productive. Muthuri wao ni werari muthuri waku ni werari productive ni werari product yake gogona kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Tondu niki tondu thiini wa makanitha maria twetaga makanitha ni kuo gitigia saitani kiri na kiria kirutagwo kuo ni masacrifice matheri na ni maninaga iheo cio tungata cia uini cia mahoya mendaga maturi undu-ini umwe. Ngai witu ni atuiguirire tha na ni atunyani matunyana nginya migunda atungatiri aya akanitha wa Perigamo ni atunyani ni miito ni mikora na kwaje na roho wa gutunya nginya baithikiri nguru tondu amiruthiria rona ni aguthondekithia na tondu nikuo tukurire guku thiini wa Perigamo tutionaga ari undu na kungi wario koiga ni guikirio mwaki ukerwo ni guikirio mwaki itakumalisa itakurushia moto mwaki wa roho mutheru tiga kumaki nduikagio guo ona ti guikio ikagio sorry hallelujah haya andu a Ngai Theophilus arata mwathani tiga kuhenia ati ni guikirio mwaki teriu njire ati Irene Nyambura ni nitakurushia moto icio ni divine asirutaga wira uguo koguo yo hia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nindakuheire rugano rwa muthuri umwe wa njirire niwe waingataga atungatiri mahuro transfer matwaro kanitha-ini kwao na makite muno na tondu Ngai ni arahonokania ariu na arithe witu tondu Ngai ni arahonokia andu aria mari ake rekei tutuike marua mega meguthomeka. Bwana asifiwe sana. Hari ungi uranyandikiire message haha aranjira bishop muthuri wakwa hikirie muiritu wa yuthi
oire mũirĩtu wa ithi na akĩgĩa mwana nake me bũrũri wa Amerika. Ndathiĩ kwĩra pastor nake pastor agĩkorwo nĩ aranyenda, niĩ ngĩona ndĩrĩhĩrie he mũthuri wakwa. Haiya ndarahitha na akĩrĩhĩrie na makĩgĩa ndũgũ na pastor. No rĩu ũmũthĩ nĩ dada mwega mũhonoku, mũndũ ũroimbũra ndũkanamuorote. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, tondũ tũtũranĩtie na andũ arĩa marũgamĩrĩire kanitha wa Saitani. Na kanitha ti nyingĩ theru ikoragwo ciĩ cult, nĩ ciagarũrũkire, igĩtuĩka cult. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na ithe witũ. Na Ngai agũteithie mũno na gwĩkĩre hinya. Andũ nĩ morĩtie mũno ũhoro wa magongona maya ma Balamu, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai wa igũrũ, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Makanjũria rĩu rĩ, tondũ indo citũ ciothe tuororeire kũu tũgĩciria nĩ kanitha wa Ngai, what are we going to do? Tũgwĩka atĩa? Ira rĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Rĩu tondũ nĩmũmenyete na nĩmũiguĩte nĩ gwathwo mũgwathwo, na reke ngwĩre kwa Ngai ũhonokio wĩ goro nĩ andũ matamenyaga. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ marutĩte magongona maingĩ mũno, no ũgakora waruta kaoti-inĩ cia mũthemba fulani ũgĩciria nĩ kanitha. Na reke ngwĩre ũtangĩohorwo nĩ Ngai, ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ oime harĩa arĩ ndangiuma, nĩ Ngai wohoranaga, nĩ Ngai wohoranaga. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atanagarũrwo etwo Paũlũ. Wĩcirie arũgamĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Stefano ahũrwo na mahiga. Na wĩcirie atĩrĩrĩ, to kiugo kĩa Ngai nĩ ũgĩthomete, athiaga kũ? Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa makoragwo mamũtũmĩte nĩ andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai. Ithuĩ ũcio ti kanitha wa Perigamo. Onake ahonoka-rĩ, githĩ to mambĩrĩirie gũkĩmũhũra na makĩambĩrĩria kuga nĩ kũmũhenereria, nĩ kũhenereria arahenereria andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua ma gũtungata Ngai ũrĩa we. Ikundi nĩ igũikia andũ jehanamu, tondũ gatagatĩ-inĩ ona kana mbere ĩrorete kuorwo andũ arĩa mekuorwo marĩa mbere nĩ ahunjia, tondũ matigwĩtĩkĩra gũcoro pride. Mekuga nĩ tũkũhoyo na tuorwo ruoro. Haiya, nĩ anyinyi mũno megũtobora kĩgeranio gĩkĩ, tondũ rangĩ makanitha mao menye nĩ anene, nĩ manene, nĩ atongu. Ũguo mũndũ igua atĩ akade kuoya rent nĩ tondũ ti registered kwa ngoma, kona kĩrenge register nĩ ngũheraga thutha.
no ndaramenya uhoro nĩ wathira. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ arĩa mekwerekeria andũ njĩra ya rĩũrĩro nĩ arĩithi, na Ngai ũndeithie ndikagĩe na ũmwe ngũikia irima. Ngai ũndeithie. Tondũ matiĩhota kũrekia kĩrĩa manyitĩte. Tondũ aingĩ aitũ ndĩho ti Biblia ĩno tũnyitĩte, nĩ sadaka ĩrĩa mũrĩ nayo. Nĩ sadaka yethagwo, nĩ icunjĩ cia 10 ciethagwo nĩ magongona methagwo, na ti Biblia nyitĩte, ti kiugo kĩa Ngai nyitĩte. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo kũrekereria ngari ĩyo ĩthiĩ nyũmba ĩyo ĩthiĩ njakĩte na sadaka cianyu, ai nĩ mbara ĩgũkorwo ĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndĩmwĩraga ici indo na nĩtũthomeirwo maandĩko macio nĩ Reverend Rachel thĩinĩ wa Tomo 17. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũkae gwĩkĩrĩra indo kũrĩ Ngai, tondũ gĩgakũrwo indo ũrabatara deliverance ĩngĩ, na Jesũ nĩ okire kũgĩra kanitha. Haya, mũrũ wa Ngai nĩ agĩrire kanitha, no ũyũ ũnyitĩte flat ciaku ũguo, ũnyitĩte my church ũguo, ũgũkora anake na airĩtu na atumia akũrũ na athuri akũrũ makĩerekerio irima rĩa mũũro nĩ arĩithi, nĩgetha kiugo kĩhinge ngaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ nĩ kwĩhitha mehithaga kanitha-inĩ na kwĩhitha kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Tondũ ũyũ kanitha wa Perigamo nĩguo nyitĩrĩire, nĩguo wĩthĩ, nĩguo nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩyo kaũntĩ ĩrĩa nene mũno. Na ndakwĩra aya marutaga magongona methithi mũno. Ndĩrakwĩrire na ndĩrona ũhoro ũcio wa komentwo mũno nĩ andũ. Nĩo mathiaga magacina mĩĩrĩ magathiĩ makamĩiga mũhu igongona-inĩ na ĩgakĩrwo wega mũno ĩkĩrĩtwo tũnyũngũ. Ona githĩ ndĩronire mĩtandao-inĩ atĩ kwĩna mũthenya wa kũririkana arĩa makuĩte, niĩ ndingĩmaririkana hamwe na inyuĩ. Waithĩra akuĩte tene na Nding'ũri akuĩte tene na ndirĩ na wĩra wao. Tiga rĩu acio, ona Maria nyina wa Jesũ ndirĩ na wĩra wake. Kaburi-inĩ etereire kũriũkwo. Mũriũ nĩwe wegĩte-inĩ, mũriũ wa Ngai nĩwe wegĩte-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na hau nyanagĩrĩra ngoiga, ti atĩ tondũ Jesũ nĩ ariũkire akiuma kaburi-inĩ atĩ nake Mariamu nĩ ariũkire. Ndariũkire arĩ o thĩinĩ wa kaburi. Remember, ũguo ũrĩa wa gwĩkĩrĩrwo nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũtikũhoya arĩa me irima. Mũndũ ena matũ ma kũigua nĩ aigue, na wa gũtaũkwo ataũkwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩhuko onaga ĩthondekeirwo firstly mĩega mũno na nĩ andũ aku. No konaga atungatĩri na ngũbia cia iria twĩkĩraga cia ũgemu. Na mũndũ athakaraga ekĩrĩte ĩyo. No ndũkamiume thutha. Ĩtĩkia Ngai. Uma kiugo kĩa Ngai thutha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ũhoro ũcio wa mũhu harĩ o mũndũ warakarire mũno. Ngĩmwĩra gũikara wĩ mũrakaru. Ũgũikara ũguo wĩ mũrakaru tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Icio nĩ ngai cia mĩhianano mũigaga kanitha.
muhu wa mundu mukura igwo kanitha no tondu ni wa kanitha wa Perigamo ri atire kuo gite gia Saitani kiri niki gitangikigwo kuo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ Ngai witũ aroturirikana na arotuhotanĩra. Na kanitha ũyũ wĩna nditi nene mũno wa Perigamo. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio no tũtithomete kiugo handũ ũmũthĩ tũtithomete nĩ twaririe mũno no mathaa ti mathiru. Ona mangĩthira ingĩ mahĩtũkia ngĩthoma kiugo tondũ nĩnjũĩ thitango iria ingĩrara kuo ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Perigamo nĩ gũkoragwo na mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa andũ mamenyerire. No ngĩtua kũmathengia ũndũ-inĩ ũcio kana ngĩmera ũndũ ũcio ti mwega monaga tarĩ kũmaruma kana makona tarĩ kũmũkũ ũramũkũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Teke twabe tũheo rwĩmbo nĩ Jose Gateru tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Mwaki ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ. Igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hey
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kwambĩrĩria 13. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa. Ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Saitani atũraga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 14. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra. Matarĩ maingĩ. Nona ndĩracukĩrwo maũndũ maingĩ brother. Nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu magwatĩte ũrutani wa Balamu, ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ marĩaga indo ihakĩirwo mĩhianano, ona mahũrage maraya. Bwana asifiwe sana. Indo ici ihakĩirwo mĩhianano nĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Na nĩkĩo nĩ tondũ wa kũrĩa indo ciambararĩtie kĩgongona kĩa ndaimono, roho wa ũmaraya ũgathegea na ũgatherema. Nĩ tondũ twĩna indo nyingĩ mũno ihakĩirwo ndaimono. Ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũkoraga andũ arĩa mambararagia mĩhianano nĩ kũrĩ kona ĩtahutagio. Ũgakora kona ĩyo rĩ, nĩyo ĩigĩtwo ngai yao. Na ũgakora hau nĩho maigagĩrĩra sage na tũmarũa tuoka, kana hakaga kana haigĩrĩrwo ikeherio. Nĩ kũrĩ magongona maingĩ mũno marutagwo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtungata kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha nyitithanie ũrĩa ndĩrenda kuga. Tondũ ũcio no kĩrire, waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we o narua, ndĩmarutĩre mbara na rũhiũ rũrũ rwĩ kanua gakwa. Tondũ ũcio no kĩrire, wĩrire, tondũ rũhiũ rwa mbara rũrĩa rũrorete kwerekerio thĩ. Na nĩ ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, ndĩramwĩra Jesũ ndaroka gwĩkĩra watho wa Musa hinya, ona ndaroka kũhingũra andũ maitho, ona ndaroka gũthiĩ gwa Simeoni akarĩe ndengũ, ona ndaroka kũingĩra gwa Zakayo nĩgetha ũhonokanio wonekane thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Zakayo. Rĩu aroka mũthamaki. Mwathani arogocwo. Aroka mũthamaki. Na nĩgetha ũthamaki wake ũkorwo naguo no nginya wĩrire, wĩtaũkwo na wĩmenye, na umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani.
ona korwo ni utahikithitio Jesu ni aria maratahikania Jesu na maingihite muno riu mumerie ringi ona ukarigwo atiriri andu nao ni metikirire kuhenio Kohana Nikodemo uria wathire kuri Jesu tiku akimwira na tondu ri mundu munene ni etigagira ati ingika atia nigetha ngona muoyo wa tene na tene uthamaki ucio wa Ngai ngiwona atia Jesu akimwira no uciarirwo ringi na tondu ari mundu mugi na mundu muthomu muno Nicodemus nari mundu waroraga kikosi kia mbiraru na mundu rarugamirira kikosi kia mbiraru menye na mundu mugi uguo nena tactics ciothe cia bara zitira gwathaga thigari to tugicitie uria tukwenda kana tukiuga ni GSU iria cietagwo fanya fujo uone anga ni ciatigire gwitwo guo riu data gukirwo ni uhoro wa thamaki wa iguru onero ni aciarwo ringi ambiriirie o mundu ari o urimu wake ari thiini wa urimu wake roho kungiotekeka atia maitu ni mukuru igicoka ndaya maitu ria keri atia nigetha njere ringi ndi mukuru ni Bwana asifiwe sana uhonokio ni muhuthu tondu ni uriheirwo thogora ni Jesu Kristo we niwe uraurituhia na we niwe uraukua na itheru no ndakwira ringi na uthikiririe ringi na unyite Jesu ndaroka kuga ati ndoka gwikira watho wa Musa hinya ndaroiga ndoka kumwira no tharie hekalu ria na thiku 3 na ndimi yake riu aroka muthamaki na no wiririre na ni oi hari undu mwe ungenagia wa mwathani witu Jesu Kristo nginyona aria aganu gutire ritho ritakamuona na riuge uria ni mwathani ono ndure ungenagia ni ati ndoyaga ihaki tondu thi iyuritwo ni mahaki Bwana asifiwe sana thi tondu iyuritwo ni mahaki ni makoiga uria ni mwathani no ndoyaga ihaki mahaki maria twamenyire kuhakana nginya kanitha-ini wa Perigamo nigetha turutirwo magongona ta maria ma Balamu na Balaki kana ndumenyaga umuthi ona andu wina ngiri ciaku 200 ni ukwamurwo tuike pastor kana 150 wakorwo ni ukiritie hinya bata ni umenye guthoma Bible na gutaura Bwana asifiwe sana no nginya urute kindu ai nikurutagwo kanyamu nikurutagwo kuringana na kwanyu kaje tataithie muno ni ihinda ria kwirira na ihinda ria gwitaukwo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na tumenye mwathani uria tumite thutha ni uriku ithuĩ tumite Jesu Kristo thutha na tutikugwo kwa uguo tugite tutikugwo kwa uguo tugite na indo iria ihakiirwo koma ni ugwati tondu ciongagwo nginya ni ciana cia kuonga uguo mwana ucio kurite mahaki-ini ma ndaimono
tondu ndari ndungio ya ciarirwo waganu-ini ucio. Na ngikuhe example na Musa nigetha unyite. Ngikwira Musa arerirwo na indo ciohoi wa mihianano, no Ngai ni amuthurite na akamwamura tondu kwa Firauni gwakihoyagwo mihianano na ni akiriaga na akanyua. Bwana asifiwe sana. No Ngai akimukura. Uguo nawe ungirira Ngai no agukure mihianano-ini iyo, ungimenya na witaukwo no ume kioho-ini kiu. Nohoro uyu wothe ukite ni tondu wa kigongona giki kia Perigamo. Mwathani arogocwo. Turimbo twakwa turia nyandikaga turiku. Andu aingi meciragia ni Bible ndirandika, ndiandikaga Bible. Nyandikaga turimbo-ini tutu nigetha ngaririkana. Bwana asifiwe sana. Gucokerera raini ya 17 uigue tondu no tere ya 11. Uri gutunia kiigue uri aroho arera makanitha. Uguo ni makanitha mararirio. Na uranjirire kanitha wa Perigamo ni kanitha namba cigana? Ni ndi ndiratara. Uranjirire ni kanitha namba cigana? Bwana asifiwe sana. Uri gutunia kiigue uri aroho arera makanitha. Uri wagutorania ri. We nigamuhe rwiga rwa mana iria hithe, ona ndimuhe kahiga keru, nako kahiga kau iguru kandikitwo ritwa ria mutuano, gutari uriui tiga o ucio waheo. Uria wagutorania. Nimuronai ariu na rithe witu tatugutorania na niguo tuohetwo ni Perigamo. Nitugwitikira gwitigithukania na Perigamo. Ni muitwo Perigamo nikuo Ngai akoragwo no tikuo. Ni mui tuwe Perigamo ni kuri ciama ciekuo no ciama iria ikoragwo kuo ni cia kuragana na kuninana. Na nuona ha hatirerwo kanitha uria gutorania. Harerwo atiriri, uria wagutorania, uria wagutorania ri uguo niwe. Uria wagutorania uguo niwe. Ti kanitha kanyu, ti kanitha gaitu gaka ga Theophilus kanena ya Theophilus. To tugitagwo tukanitha. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwire ungiconora kiugo kia Ngai uconoragwo muthenya barigici. Uconore kiugo kia Ngai uconoragwo muthenya barigici. Ngai witu ria tuiguirire. Uria wagutorania ri tathikiriria we ningamuhe rwiga rwa mana iria hithe, ona ndimuhe kahiga keru, nako kahiga kau iguru handikitwo ritwa ria mutuano, gutari uriui tiga o ucio waheo. Ritwa ria mutuano. Bwana asifiwe sana. Ritwa ria mutuano uyu ni George Kiari. Uriku ritwa ria mutuano uria mutorania, uria uratorithia bara cia thi. Uyu ni Githire. Uriku we uria hotanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na aithe witu. Na Ngai witu ni atuhotanire maundu-ini mothe. Tondu ritwa ria mutuano wona werira ni ukuriheo. Uyu ni muira.
wate Jesu Kristo ni ahonokanagia. Uyu ni muira, uyu ni muira ati Jesu Kristo ni ohoranaga, na ni muira Jesu Kristo ni Ngai. Kahiga ka goro muno kandikitwo ritwa ria mutuano, na gutiri mundu ungi wiritwa ritigo ucio waheo kahiga kau. Bwana asifiwe sana. Tigo ucio waheo kahiga kau. Na Ngai witu ni mwihokeku ariu na rithe witu. Urutani uria Ngai witu araturuta ni urutani wa thiini muno kugerera roho-ini wa Ngai mutheru, nigetha tutaukwo na twimenye na tumenye ti theru tuturite kigongona-ini kia Perigamo, tuturite kanitha-ini wa Perigamo. No werwo atiriri uria wa gutorania, wona wetikira gutoria Perigamo, wona wetikira gutoria Perigamo, niwe kuheo ritwa rieru ria mutuano, tondu we ndunainamirira kanitha wanyu, wainamirira Jesu Kristo, na nikio Jesu niwe kanitha. No andu aingi menda tuinamirira makanitha mao. Bwana asifiwe sana. Ritwa riri itikira witwo rio, na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na tutaukwo ni hinya wa Ngai witu, tondu uyu Ngai ndari hindi gucenjia ona kana agaruruke. Uyu Ngai ndari hindi gukiriria giti giake gia thamaki. Uyu Ngai ndari hindi gukiriria giti giake gia torania. Matua ni maku wi wiki, tondu we niwe Ngai witu arenda utoranie. Nie Ngai witu arenda ndoranie. We niwe Ngai witu arenda utuike murata wake, nigetha utoranie, tondu ngika murata guo uru na ni uwi ni ugutoria, ndukae kurwo ni hinya kana kwaga thayu utatomboa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ekureka tutorie na ndiu kana ni wihariirie gukaheo kana kuheo kahiga kau kena ritwa ria mutuano. Na tutikae kugwata kana kunyita urutani wa andu aria matendete Ngai, tondu aingi ni mekagirira itindo-ini icio. Ona nikuo ngari nene ithiaga kurugama, maikaraga mititu, tariu na haha area no ya haha uguo na haha uguo urorete na kuu uguo rifaro na kuu mutitu-ini ucio no kuri maganjo ma waganu. Ndoiga iganjo ria waganu, no guo niguo ndoiga. Bwana asifiwe sana. Uthio gakora urarutwo urutani wi thithi utangigocithia Ngai, urutani utangigocithia Jesu witu,
urutani utangigocithia muthamaki wa thamaki. Ukoraga andu mararuturwo nginya nyumba ciao tenigetha macihothe ituike thingira wakirira. Ngai witu ni aritha. Ugakoraga andu ni maninite indo ciao no rutani uyu wa Nikolai. Ngai witu ni atuteithie turumirire urutani wa kiugo kia Ngai na turumirire urutani wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tiga maheni. Kaundu kani niko gegutuma uthukie maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Nawe ni ndiretekia uri umwe wa aria megutorania to niwe ororotwo. Ati uria wa gutorania ri we ni kamuherwiga no mana iria hithe. Ngai witu ni watha. Ngai witu ni ari hinya. Itindo-inĩ iria itindagwo ni andu ametagwo Nikolai maheanaga irĩra cia nduma, irĩra cia saitani. Ngai ni aguciomokera na ti ni gutuma ciomokere ni tondu ihinda ni ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ihinda ni ikinyu. Nowe itikira ukorwo uyu wa gutorania. Itikira ukorwo uyu wa gutorania. Ono nduri urangenia ni kahiga karia uigeirwo. Bwana asifiwe sana. Ni mwe ni mukona Ngai. Ni mwe mutiri haha na mahitia na mutiri haha na itheru. Ni mwe ni tukona Mwathani na ni tugatorania nake to kumuona tu tondu nginya na andu arehia ni makamuona. Ni mwe ni tugatora tukenaga Jerusalemu njeru. Nini ngona Ngai o nawe ni ukona Ngai. Letwa riaku rikwandikwo hau ukanengerwo kahiga Agnes Kimani no na hau thiini hena ritwa ihithe uriku. Ai mutumia uria wakiririirie na agitoria Agnes Kimani mukiririria military. Ai uria wagereire mwaki-ini na ndacinirwo niguo. Bwana asifiwe sana. Ni Musene ucio ritwa riu rikahiga-ini na ikahiga ka na ni mwe tuhiga tutu andu aria matwamukiire thaa ici ni atumwo a Jesu Kristo. No tuguthoma haha kuguririo twakinya hau ndige kuruga mbere ya ndaramanani. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni tukamuona na ni tugatorania nake miaka itari muthia. Na Ngai wonje na wathe uria twinaguo twehererie tondu ni gukwenda tukwendete. Bwana asifiwe sana. Ni ugutorania na ithui tweherie mathaga ma Anikolai. Ithuĩ tutiramaka uria mangiwa kana uria mangitua. Na ndimenyaga andu metigagira kuhunjia Ngai niki tondu makihunjia ciama ciao matietigagira. Ni kiama giakwa ndirarĩrĩria gĩa thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel njiraga ni mundu endie cera ciake iria ikuhotane. Ngai witu ni mwĩhokeku. Ngai witu ni mũiguano. Tutingirumirira thamaki waku na hinya saitani. Ithuĩ turarumirira thamaki wa Jesu Kristo. Na tutiragwĩtigĩra ona haigana ũũ na tutigwĩtigĩra ma Nikolai ona haigana ũũ. Ni mũĩ nigetha hinya wa Ngai wonekane no nginya wage guoya. Nigetha ũtorania wa Ngai wonekane no nginya warie ũrĩa kũrĩ.
nigetha uge wa Ngai uhinge no nginya uge na gukiririria. Amen. Nitũiguanĩra andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nitũiganĩra no ũhoro wa kanitha wa Perigamo nigetha tũingĩre kanitha ũcio ũngĩ wa Thiatira mũthenya wa rũciũ. Nĩ mũigua ta mũiganĩra andũ a Ngai ndũĩ nĩ inyuĩ. Hallelujah. Na nĩ ũigua nĩ ta wataũkwo wega nĩ ũhoro wa kanitha wa Perigamo. Nĩ ũigua ta wataũkwo wega nĩ kanitha wa Perigamo. Kanitha ndakwĩrire ĩtũmagĩrwo mũraika. Tariũ araika arĩa ithuĩ tũtũmagĩrwo kĩgongona gĩa Theophilus. Ingĩkũhe thiri nĩ ũkũmakũma. Wee eterera. Bwana asifiwe sana. Ũyũ atũmirwo kũrĩ kanitha wa Perigamo nĩ mũraika ũrĩkũ? Ũyũ watũmirwo kanitha wa Perigamo rĩ, nĩ ũrĩa ũragĩa na revelation nĩ mũraika ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndinanyita hau George Woria. Tacokia kĩrĩa kĩuthi Jose Gatelu. Agũtorania. Rĩu ngugaga atĩa Mwathani? Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩngamũhe rwĩga rwa mana iria hithe, ona ndĩmũhe kahiga keru, nako kahiga kau igũrũ handĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtuano, gũtarĩ ũrĩũĩ tiga o ũcio waheo. Tiga o ũcio weka atĩa? Waheo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wa gũtorania. Ndakwĩra gũtorania nĩ kũrĩ na gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na kwaria ũrĩa kiugo kĩrĩ, na nĩ kũrĩ na kwaga guoya. Bwana asifiwe sana. Na gwĩciria nĩ twanyitanĩra. Alafu njoke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, hau hena namba 0721237982 nĩ ya Reverend Lecho, 0722475544, 0720443464 nĩ ciakwa na paybill number. Na nĩ mũbatiĩ nĩ kũrĩha Safaricom. Ti mbeca nyingĩ, nĩ 167 kana ĩrengwo rũciũ. Wee 167607 kaikia mbeca tũrĩhe Safaricom. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ĩ, tũikare thĩ haha tũrũthikĩrĩrie ĩ, twarĩkia tũthiĩ. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wa kĩra
kuma na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wa mbere ikĩocokio rutane kwa igũrũ ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmi.